Kĩama kĩa manathi gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo Kenya National Union of Nurses nĩ gĩthiĩte igoti-inĩ gĩkĩenda igoti rĩgirie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũndũ ũmwe na mũnene wa watho kũrutithia wĩra watho mwerũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩeheria nathi iturwa-inĩ cia ũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rũu. Nakuo mwena wa Murang'a, biacara nĩ ĩthararire na ũkui warũgama taũni-inĩ ya Keno thutha wa mũrũrũngano wa atwarithia a bodaboda magĩkaya nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ. Atwarithia a nduthi nĩ maugĩte nĩ makoretwo makĩnyamario nĩ mbatũni ya ekinaĩ marĩ wĩra-inĩ ũtukũ. Tũrenda tu security ũgitĩri tũigĩrwo tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe ona tũkĩruta wĩra tũkaruta twĩ na ngoro theru tũigĩirwo ũgitĩri. Tũkĩhũgũkĩra kaũntĩ ya Kwale, borithi nĩ marethana na itoi iria irarathire andũ erĩ na kũmoraga hau hau, arĩa nĩ mũteti na mwonjorithia ũmwe. Erĩ acio mararĩ ngari-inĩ ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa marahithũkĩirio nĩ andũ erĩ mararĩ na mĩcinga na kũmoraga hau hau. The police rushed to the scene. We went to the scene to establish exactly what had actually transpired or happened. On arrival at the scene, we were able to find two bodies, two male adults. Na tũgĩtiriha, aikari a Kantafu mwena wa Kamũrũ kaunti-inĩ ya Machakos marĩ na hahũ nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio. Aikari aya nĩ maugĩte nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ũhagũku wa ũgitĩri kũrĩa amwe ao makuĩrĩire moko-inĩ ma ekinaĩ. Nitoka saa 7:30 nikapata punda iko, nikarudi saa 8 nikatoka tena nikapata punda iko. Saa 9:30 nikiamka sikupata punda, punda ilikuwa imeibiwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Muthoni wa Njoroge.